Itua rĩa igoti inene mweri-inĩ wa mũgwanja rĩrĩa rĩakindĩrire mwaho wa David Mũrathe na Jeremiah Kĩoni ta atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩrĩo rĩhete atongoria ya ũcamba wa gũtongoria mũcemanio wa kamĩtĩ ya wathani kĩama-inĩ kĩroko kĩa mũthenya wa aramithi kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa gĩgũkũrio. Do not pretend to act on behalf of Jubilee. You will be impersonating another person, or you'll be even acting outside the provisions of our constitution. Sahi, I am the acting chairman of this party because chairman amepewa kazi na Ruto, na kwa dinti ya kupewa hiyo kazi amesisi kuwa official ya nini ya chama. Na mnafikiria Ruto ni mjinga akiwapatia kazi? Si alijua hiyo sheria? Hawa anawamaliza. Mwaho wa Kĩoni ugĩte atĩ arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra nao aingĩ ao nĩ marĩkĩtie kwamũrwo bodi-inĩ itiganĩte thirikari-inĩ, na kũringana na watho matiagĩrĩire kũnyitĩrĩra iturwa o ciothe ciama-inĩ cia ũteti, na gũkĩrĩ ũguo matirĩ handũ mathabu-inĩ ma ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ngoro-inĩ cia amemba kana watho-inĩ. They had been promised whatever they were promised on account of managing to wind up Jubilee. But again, to say thank you to all members, kwa sababu chama si ya wale walichaguliwa. Chama ni ya wanachama, na wanachama are all over the country. Mũcemanio-inĩ ũyũ kamĩtĩ ya wathani yathĩte ũrĩa ũrakindĩrirwo ta mũnini wa mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri Mark Mwenje ambĩrĩria mũbango wa kũrutũrũra kamĩtĩ-inĩ cia mbunge andũ arĩa othe mamũrirwo nĩ kwĩgiritithania na kĩama kĩa Jubilee na rĩu marainĩra thirikari rwĩmbo rwa ũkumio. Makĩria ma ambunge 19 a kĩama gĩkĩ nĩ marĩkĩtie gũthamĩria wĩhokeku wao kũrĩ thirikari. The first agenda business will be to denominate Sabina Chege na Kanini Kega. Hata Kanini hiyo Iyala alitumwa na Jubilee. You had to come from the party to go to be voted for by the, and you go to represent the interests of your coalition side. The issue of fidelity to political parties is part of what is undergoing is part of what is the agenda of the National Dialogue Committee and SG. I think it is important that some of these matters, as you sit in the committee because you represent us, you bring up these issues. Kĩoni na Mũrathe nĩ mokĩrĩire speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ gũtua atĩ mũmbunge wa kwamũrwo wa Njirũ wa Chege nĩ mũiyũria wa mũcarica wa ambunge kĩama kĩa Jubilee. Mũrathe akiuga atĩ gũkũ nĩ kũingĩrĩra ũramati wa kĩama gĩa ũteti tondũ gĩturwa gĩkĩ kĩraikarĩirwo nĩ mũmbunge wa Naikuru taũni mwena wa ithũĩro Samuel Arama, na tondũ nĩ arĩkĩtie gũkĩra na mwena wa thirikari kĩama kĩagĩrĩire gwetha mũndũ ũngĩ gĩtegwathĩrĩrio ũrĩa kĩgũtabania wamũrani ũyũ. Kĩama gĩkĩ kiugĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩa kĩraramatagwo nĩ Kanini Kega na wa Njirũ wa Chege makĩria ma ciringi mirioni 90 nĩ ciahũthĩrirwo ũrĩa gũtagĩrĩire, na honge cia ũthuthuria na kũrũa na ungumania ciranyitwo ũgeni cihĩtane na arĩa maungumĩrie ũtonga wa kĩama gĩkĩ, ona gũtuĩka mwaho wa Kanini Kega nĩ ũkanĩte thitango cia ũhũthĩri mũru wa mbeca cia kĩama kĩa Jubilee. We will have another follow-up meeting next week Tuesday, so that any person mwenye anaweza sema hakuelewa atakuwa na hiyo nafasi. Thutha wa ihũmũka rĩrĩa mwaho wa David Mũrathe na Jeremiah Kĩoni wamũkĩrĩte kuma igoti-inĩ ũramati-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee, atongoria aya maroiga atĩ marĩirwo kĩharo gĩa kwambĩrĩria gũtheremia mĩri ya kĩama gĩkĩ nĩguo ĩrũme gũkĩra nginya ũrĩa yarĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2017 na 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.